Mucemanio-ini wa kwaririria kihumo kia njatũkano cia ũteti wa ikamba-ini itemi-ini ria gũthimithia uge wa mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka niho ũria wari munini wa president aratuthũrire miario rirumũrĩte Gicinga gĩa ũteti gũkũ bũrũri-ini o rĩrĩ kĩronekanaga gĩgĩte ũrugarĩ. Kama Muigai Uhuru Kenyatta atasema after the new constitution tumeiunda na aseme ndugu Kalonzo mimi nataka kuendelea mbele, nitamwambia nitakusupport. I said it. Unanielewa? Togo mutongoria wa bururi ati utidage tidire ne ndwa ngongererwo miaka igana niguo tu support matige kurehe kanua kaingi riria president agaturoria kwenda ni aturite wega fata wake ni bururi uthi na mbere. Bururi witu no machuite enough na tutingienda kuigwa he president riria makiria miaka 10 tondu he haria twaumite tugikinya hau. Rĩrĩ ndariri ciothe cionanĩtie atĩ bũrũri waya gũgakorwo na kura ya gũcenjia gatiba, atongoria maroria a Kenya maikare marĩ maitho nĩguo mogaruruku marĩa matekũguna bũrũri matigetĩkĩrio gũkungio kura-inĩ ya mawoni nĩ andũ makĩhũthĩra uge kana ũgĩ wao. Kila mmoja akisema lazima ibadilike kulingana na vile wewe unakaa kwa kiti, hatutakuwa na katiba. Gatiba ĩgĩcenjio no mũndũ wothe including president ũrĩa ũrĩho tone gatiba njerũ nĩ agakorwo no akorwo ina right kũringana na ũrĩa gatiba ĩgũcenjio. Uhuru wa Kenyatta arũgamire athurwo maita merĩ na nĩtwamuthurire na Uhuru wa Kenyatta nĩ arũmagĩrĩra gatiba yake ũrĩa yugĩte na nĩ mũndũ ũtĩĩte watho. No na kũrĩ ũguo ateti matiganite moigĩte atĩ rĩtana rĩa andũ marute wĩra na mahorohio ũteti rĩagĩrĩire gũtambũrũkĩrio andũ othe hatarĩ na kĩmenyano, gũkĩonekana ta rwĩmbo rwa wĩra mbere ũteti ũrũmĩrĩre rũrakwĩrwo ũteti a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na makĩria arĩa makuruhanagio na mũnini wa president. Do we have the resources to do the census this year, boundary review next year, an election in 2022, and a referendum somewhere in between? Not interested in a third term. Didn't ask you whether you're interested. If asked, would you serve? No. That's a clear no? No. You sure? Absolutely. You're not going to do a Mike Bloomberg and suddenly change the law? Akiaria arĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha, munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ arĩkĩtie gũtemania mendekithia marĩa angĩenda mekwo watho-ini Gatũrũ Kamo marĩ ũrĩa wahotwo mbĩtĩka-inĩ ya president na munini wake magathiĩ bunge gũtongoria mwaho wa mũng'ethanĩro akĩregana na gũthondekwo gwa gĩturwa gĩa prime minister kana mogaruruku o mothe marĩa mekũritũhia mũrigo wa Mũkenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.